you wale la tukuta proper turanegera turaheo mikana turero tunywe mai haya ninge turaikaikara kuraura you know na kwenda kiurugani no kuraura mau mothe ni megie maria maturigiceirie kire twitaga climate change riera rigacenjia na kikitie kumenya by the gutire kindu gitakoragwo na kigitiritwo kwi mawatho maingi muno makiria na muthenya wa muthi tugukorwo tugikirongoreria maria maturigiceirie muno tukirongoreria kigomano kiria kira happen kana kirathi na mbere kuma muthenya wa ira guku thiini wa bururi witu wa Kenya kiretwo the 6th United Nations Environment Assembly na ugenda gukuhia kiretwo UNEA kirajiriria muthenya wa ira guku mucini wa Nairobi andu ingi ni monganite muno guku thiini wa bururi witu wa Kenya atongoria ayuthi beojethi aria makoragwo makiginyana na maria maturigiceirie ndikiwe kana ageni itu ni makoretwo metitwo kiungano kino ni ngukimoragia no muthenya wa muthite na mundu gwitwo Wanjiku Njoroge niwe founder kana niwe mwanjiriria wa kindu gwitwo Planet Patrons ni gikundi gitari kia uthirikari ni NGO na tuna mundu gwitwo Daniel Wanjuki na kinu wa kura mwena wa EcoSave mundu toy muno makiria na eri ndirona ni andu very passionate hakinya ni maria maturigiceirie riera gucenjia na maundu mau mothe na ndikio imena ohoro muingi makiria muno makiria ohoro wa kigomano giki no mbere ndaya tukembe tukimenye gwitaria atia na tondu gwitwikaga ladies first Kenya ohoro waku Wanjiku ni ndi mwega muno niguo njitagwo Wanjiku wa Njoroge ni mwambiriria wa gikundi gitagwo Planet Patrons tuhandaga miti na mostly tudiraga na ciana tukahanda na tukarera muti mostly na ciana to ni kuri handu twateire makinya na hau uguo kugo ithuĩ tutege kudutega Planet Patrons ri tuonje tucoke macukuru-ini nigetha ciana ici cikure na kaundu kau tukamabundithia cleanliness of the environment kwaga gutumira plastics muno kuhanda miti kurera miti kumenya muti uyu handagwo ha no uyu handagwo ha hoguo that's exactly uguo niguo twekaga exactly andu akuru ithu turairwo ni tuketi maitene mathia thiu mathai na mostly ri tukoragwo na theme etagwo birthday forest kuguo ona inyuĩ akuru ri mostly ni muragwo ni ciana atiriri mam today umuthi ni birthday yakwa no mwaka tuhande muti no na ni wokira handu titigitwo muno no turageria gwika atia kumuguciriria no turambia na ciana cianyu tondu acio ni mutangira mostly no niguo karibu sana na ndu ndiriciria wega Mr Daniel Wanjuki India kora hanagate ndiroene ni were akura bururi wa India ndathite mweri wa January na nikuraga guku na nakura nikuraga okay no most important ne ndathite go train uria agithondeka mai mao mariko okay turajiriria relationship yani na organizations kadhaa uria magothi na mbere na kuongerera uhoro ucio wa gutheria mai na kumahuthira mai rita ringi na ringi mundu no thite India na kumenya ati njui ciao ni nungaga ndu wa waste okay ni kuri giko kingi muno ko ni marabatara uteithio cio alright koguo ni karibu sana na ngwenda imwe twa imwe turike thiini wa ndereti tu muthenya wa muthi of course ni ndikio ni muramenya uhoro wa na kigomano kugikwo no tukianjia nawe Wanjiku ri haria tondu ni njui by the time wanjagiriria kugia na undu ucio wa kwenda ku ciana ihandage miti heka undu wonete in terms of limit itu ni guthirera thira na maundu ta mau na kaingi tutionaga maumirira mundu nginya riria tugukinya hau hi maundu maria turona tha ici kuhiuha kwa turahiuhirwo riera tondu igwa tatu ria tukanire tha ici ni effect ya hihi uria tukoretwo taru na ndironaga and no development ni njega tukiaramirio bara ithu wala tu mwena wa Limuru turamirio bara miti yothe ni mieherie you know kuguo hihi ino ni tukuigwa effect ya turaigwa tha ici ni maundu twikite makoro tukenina miti itu yes ni maundu mengi muno twikite taru ngirora ri gugutwara no na njira no ya guthina ikuru ni kuri handu hakoro na gitomboya umuthi ni dry nobody bothered with it ni hahoire biu thie maroi-ini maitu gutire mundu handaga mitire yagirire na nginya turaka tugaka maroi-ini ungithie mostly nginya tau maroi ma mako njui ciko Nairobi-ini ri urakora plastic ihurite atia so of course ni tugo feel effect aikota nta gutema miti ni watema miti if you remember thirikari ni yariho yari ya the late president Moi augaga watinia muti mwe kahanda igana but we do that so of course kwina effect na kuhanda miti kana ni nginya tondu kuhanda muti ni undu umwe muti ucio ni ukumera turahanda
na tukarera to kuhanda tu you see ora uhanda na birthday yaku ko ugukura naguo na niturahetwo thigũkũ ya kuhanda mĩtĩ nĩ racia yes thigũkũ ya kuhanda mĩtĩ nĩ ndaririkana hihi na andũ meriga gũcoka hau ũkarora kana ũrĩa wahandire nĩ wakũrire. Fortunately nĩ ndũ wa mbura ĩrĩa urĩte mweri wa December na January mĩtĩ ĩyo ndĩaumire koguo mĩingĩ yayo nĩ ĩrakũra chances nĩ ĩrakũra koguo no korwo na mbura ĩno ĩragĩũka nĩ ũndũ wa Ngai gũkĩona nĩ twĩna bidii ya kũhanda mĩtĩ na tuge atĩ harĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie climate change ĩkoragwo ĩrĩ kaũndũ tutangĩ determine ndũngĩmenya kana nĩ gũkũra mweri wa kana na nĩkĩo gĩtagwo ni climate change kana relocation ya seasons. Ona andũ arĩa maroraga weather matingĩhota kũmenya wega ona matiũĩ nĩ kũgeria guess okay tondũ ndũmagĩra climate change nĩguo predict weather tũmagĩra trend no hati na trend rĩu ũguo ndũngiuga nĩ kuraga January na no kũraurire koguo scientifically ndũngiuga atĩ nĩ gũkura January no rĩu kwaura ndũngĩkararia Ngai atĩ kaibura yake koguo no mwaka tufuata maũndũ macio nĩmo metagwo climate change no kure mbura ĩrĩa yuraga mweri wa kana yure February na ndũngĩũria ciũria tondũ nĩ season na no kwage kana no kure mbura nyingĩ mũno ĩrĩa ũtara expect na no kure kũndũ gũtauraga ta kũndũ gwĩtagwo no gĩiria-inĩ gũtibatiĩ kura no kure mbura nene mũno kana no kũgĩe na snow area ĩtakoragwo na snow nyonaga thikũ ici nĩnyonete area ta cia Nyahururu na Nyuki gũkĩgĩa na snowing ni kawaida kwa maũndũ macio nĩ matũega climate change ĩroka na tũmaũndũ ta tũu na no maka twĩharĩria. Okay. Wanjiko mũtongoria ũrĩa ahingũrire kĩgomano kĩu mũthenya wa ira araugire atĩ ithuothe no nginya tũnyitanĩre ithuothe kuma mbeũ njĩthĩ nginya kenjuge local community kana mũndũ wa kawaida ũrĩa ũngĩtwo niĩ nawe tondũ nĩ arona ũndũ ũyũ it's a crisis. It is a crisis. No twambe twĩtĩkanĩrie atĩ twĩna thĩna. Twĩna thĩna nĩ na ngwĩciria hau hihi nĩ ũkĩroto gĩa kwĩmĩte gĩa kũinvolve nginya andũ arĩa anini tondũ ta rĩu tuonaga rĩu maũndũ mũcemanio kĩgomano gĩkĩ gĩtwarĩtwo kũndũ ona ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ maramenya kwĩna kĩgomano kĩa marĩa matũrigicĩirie ũkona andũ nĩ ta ma exclude ta mehere tũkũrehe atĩa andũ othe hamwe nĩgetha tondũ ndũ no nginya tũnyitanĩre ithuothe. Tũrarehe andũ na rĩrĩ ta rĩu ithuĩ ta Planet Patrons rĩ twathiĩ macukuru-inĩ twathiĩ ma community-inĩ already twarehe andũ othe hamwe twathiĩ twama educate twama inform twamerethera gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũgĩe different seasons ũrĩa rauga atĩrĩ twahũrwo nĩ riũa kwaura mbura ona ndũmenyaga what is what koguo tũrathiĩ communities tũgathiĩ macukuru-inĩ tũgabundithia andũ ũhoro wa maũndũ maya na tũkamera maũndũ marĩa tũngĩka ta rĩu kaingĩ rĩ ũngĩrora rĩ arĩmi arĩa mahandaga irio rĩ mostly matũraga only the perfect fruits thoko ũngĩkora karati huana ũũ rĩ ĩthiĩ ĩgateo ndũgũraga no wa mĩtere ĩthiĩ ĩkae meat kĩ na ĩthiĩ ĩka resort to what but can we add value to this carrot huana ũũ ũtangĩgũra we so you see rĩu rĩ koguo twathi twamakora rĩ nĩ tũre involve ithuothe koguo ithuothe nĩ tweka atĩa twamagucĩrĩria. Alright, harĩ maũndũ Madam Wanjiko nĩ agweta wara wa wastage. Yes. Na wastage ndĩrathiĩ na mbere o thoko-inĩ na ũngĩrora rĩu ta kĩara gĩa Dandora indo iria ũkoraga kũu indo imwe nĩ indo cina value ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩka nĩ andũ mĩciĩ-inĩ ta ngũ indo cia ingĩtũmĩka gũthondeka fuel maguta indo ta icio cia thoko ta avocado marigũ marathũkĩire thoko twatwaraga Dandora handũ mathiĩ gũthondeka energy tondũ ferment no ũtũmĩre irio ici gũthondeka energy kana ferment kana compost gũthondeka fertilizer approach itũ na nĩ tũkwaga kĩrĩa focus iyo harĩ ageni acio mokĩte Kenya tondũ iratuĩka nĩ ya president nĩ ya head of state nĩ ya tongoria no menye wewe wĩna bahati mũno atĩ wĩ Kenya koguo wĩna chance no one ngari ikĩhetũka igĩthiĩ kuma airport igĩthiĩ UNEP
utire kundu kungi kuri na kigomano kiu thiini wa thi tigo guku no riu agwithe tutirona impact ri onacio ni tuge India kana Australia no mage kuona kaundu kau no au ni undu ingi blame organization ya UNEP kana UN tando matuite kaundu gaka ni kaundu ka tumetaga elites. Yes, na niho ndo ta hena riri ta hena nigigode hena disconnect kana hatire na riri na uhusiano wa mundu rora affect on climate change na riu decision riri kwa kore na matua maria maratuo tondu ni moikara hau thi ni mwatua matua niguo no nie ndita murimire nie nie ndiramenya uria ndirahinyiririo riria riua riri riara riria ruwi rwauna ri ni nie ngoragwo ni nie hatagwo riu ningi tukarehe disaster management mugoka kuhatura na ha niho ndiroria atiriri ni ha twarekaniri gatagate ga police ne turi athondeki eke uhe bururi wi policies you know ni ne mekwenda kindu gigwitwo itako community development yes nigetha andu mahote riri kurehwo hamwe tondu riu nie mami hari ari ndigwiciria na ni we mo affect muno niramenya hena kigomano ta iki kirathi na gutuo matua na ndakamenya niguo ona mbeca iria tũrĩrwo no menya na rabuata ya COP28 COP yes COP ya na kon twĩtĩirwo mbeca warete pesa nĩ tũhĩtĩrĩrio mũno ndikana maracenjanirie dola na ciringi ndena na igũrũ biũ tũngĩrathũkũmĩrega mũno in dollars cikare o ũguo $608 billion no mbeca icio nĩ nyingĩ mũno kugia na focus yo tugiga nacio tuciuka no tukorwo tufurizete ta thirikari na no cithire ga thirikari no ungirora uria mbeca cia climate change mitigation ifate gwikari ibate guteithia Wanjiku kuhanda miti ibate gutrain arimi mamenye gutumira resources iria twina cio ibate guteithia area ria tutahanda mite guku Kenya kana nyeki na guku North Eastern kuria turonete nyamu igikua ni ng'aragu ma encourage maheo mbegu ya nyeki mahande tondu nyingine ya merire kia gukura koguo ndiraciarire mbegu gutire mbegu area imwe cia masabit na ndu ucio nduri focus ni ya discussion ile kuri. Haya, tuwagithii na mbere guku thiini wa Kameme TV turari horo wa kigomano kinene kiria giekuo gia kindu gitwo UNEA kia mwaka wa 2024 na turariria uhoro wa maria maturigicirie ni gikiriria maundu matatu: waste, pollution, climate change na maundu megwitwo biodiversity. Na no tukumaririe tondu twina ataramu guku thiini wa studio no ririkana tugigithiaga na mbere ndirakunengeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 haria thiini wa M-Pesa yaku paybill ni 137171 account name ukwandika Demo K no wikira ciringi ciaku 99 137171 account name ni kwandika Demo K na gwikira ciringi ciaku 99 gakunengereria ciringi 10,000 ciringi itabonathi ciringi 100 na ciringi 300 ore tugwithi na mbere na tafarira ni gukongi negeria muhotani witu wa gatatu na muhotani wa kana kugogeria munyaka waku you never know kana no gukorwo ugikihotanira acekeri ici na tugithi na mbere na ndireti na ngamenya mutongori witu wa bururi ni ingirite na kioneki kiega muno arenda kuhanda miti yari ni milioni imwe bilioni 15 yes million by the time yes na ni kioneki kiega na ngoda tukiheriri mahinda ni gucenjia maracenjia in terms of even technology tondu ria to affectagwo ni riera tiguo tura affectwo tha ici ni twaguo ni kurehe maundu kana incorporate maundu meru o ria riera riracenjia maundu maracenjia nigetha tutigirire ni twaivwo ithuothe tariu kuhanda miti ri tiga riu na ni njumura nda kumitua lifestyle ni kuria yes ukorwo wi undu wa muthenya no tuna kaingi kwina igongona ri niguo andu thirikari mokaga na kobo makahanda thiku ici ndirona tukithika mundu ni kurahandwo muti it's a new thing but nitwaguo ni kuhiuhahiuia maundu maya nigetha tondu uria riera tutengeretie ndigwicia ni tureka change iria ciagirire ni twaguo ni maundu magicenjia ri tucenjanie namo tutige tondu tariu riera ni racenjia
no ithuĩ nĩgetha twĩke changes Joshua nĩ tũra catch up na ũrĩa rĩrahiũha with the kuringana na maundu mahuana thaa ici ngwĩciria nĩ tũrageria gũtengerania ndiguga twĩ very badly off and I'm sure Njoki nĩ ku agree na niĩ nĩ tũraigua nginya rĩu kwĩna nginya kũhanda mĩtĩ nginya hĩndĩ ya ona rĩngĩ tũrorete nginya mohiki nĩ tũraihandaga mĩtĩ koguo nĩ tũratengerania na maundu ũrĩa mahuana no still nĩ tũrandi gwĩka kũhimiza makĩria na nĩ kwĩ ithuĩ twĩta group still rĩ nĩ tũra tarũ rĩ if you check in 2007 nĩ kwagiririo plastic bags 2010 nĩ kwagiririo plastic containers or in all parks how about now if you just get rid away of anything plastic no tũrakora bado tutengeranie nĩguo you see parks rĩ ona iconic tugukora you see it a small percent you cannot count 100 at least give it credit before it was 100% that is at least okay na 10% katukiuga because we are Kenyans twina that but you see ni tureka ni turageria maybe we can even ithuĩ tũrĩ environmentalist rĩ no tũhoi thirikari rĩngĩ ban plastic at all fully tũngĩ tũrona nĩ kũrĩ andũ mara embrace maũndũ make ma kũnyua maĩ na cuba cuba ya ngirathi nigetha rĩrĩ tũtengeranie na maũndũ marĩkũ no nĩ tũrageria gũtengerania you know igwagira kwĩna introduction ya cuba cia soda kunyua maĩ rĩu so I think nĩ tũratengerania na mahinda ũrĩa mahuana okay tugiuga te tũrĩ oru mũno nĩ tũrageria nĩ harĩa maybe the knowledge or the extent harĩa tũreka rĩ we are not very knowledgeable rĩngĩ o ũrĩa mũkuga participation public participation na information is very vital andũ matuĩke empowered na information nigetha mahote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire makĩria mamenyithio yes tondũ nowadays Kenyans nĩ tũra adopt maũndũ na ihenya mũno yes Kenya ta participant ya maũndũ ma environment nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka steps cina ũrũme nĩ twaninde plastic mbere yes ona wathi na ja bũrũri wĩragwo umĩte Kenya tũigua gũtuka andũ amwe nakũrĩa moka nĩ mamakaga mũno koguo nĩ twageririe na nĩ tũkĩonia the direction no rĩu head of state arĩa megũka gũkũ rĩ nĩ megũkũ rĩ na gũtirĩ mũndũ na Japan kana nĩ Australia kana nĩ na gũkũ South America othe megũkũ kana nĩ representative megũkũ no wathiĩ airport ciao no marahũthĩra maratathi ma plastic koguo ona koguo harĩ kaũndũ gataroka tũtirĩ na commitment ta humanity ati wako plastic nĩ njũru Kenya rĩ Uganda ĩraonekana nĩkĩ tondũ rĩu thĩinĩ wa korona naguo nĩ ati plastic no irauma na manga na gũkũ mwena wa Tanzania tondũ kwa gũtirĩ thĩna koguo tũrĩ na organization teno ĩgũkũ Nairobi kana meeting tewa mũcemanio ũcio kĩngomana tũkĩrĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna tuki-express ithuĩ ati tũtindaga plastic ona nyuma athiĩ kwanyu cenjia gũtũmĩra plastic na tũcoke tũthiĩ tuone okorwo nĩ cuba ici Kenya nĩ batiĩ okorwo nĩ mbeca icio maraheo cia climate change Kenya nĩyo ĩthondekaga soda ash 75% na nĩyo ĩthondekaga cuba nĩ ithuĩ tũrĩ na mũthanga ũrĩa wĩtagwo white sand ũrĩa ũkoragwo na gũkũ Isinya nĩguo tũmĩkaga gũthondeka cuba no ngwĩre Nancy atĩ cuba ĩno ngirathi ĩno ĩthondeketwo 75% kana 90% nĩ kuma products kuma Kenya na ĩthondekirwo France o tũtirĩ na kĩrĩa na ũrĩa kuga value add yongereire value na tu focus tuone ĩno nĩ opportunity ya gũthondeka mawĩra tondũ tũngĩtuĩka thĩ yothe ngirathi ĩrĩa ĩtũmĩkaga imĩte Kenya rĩ twĩna bahati na twĩna soda ash ĩno ikuma magadi mũthanga na thitima icio nacio ciendekanaga gũthondeka ngirathi gwĩkĩrwo kĩganda ĩni tũthondeke kĩganda no rĩu tũreciria tũgũthiĩ tũthondeke nuclear power kaũndũ korwo nĩ cuba tũrathondekera thĩ yothe ona tũtingĩbatara gũthondeka nuclear power yugaga Ngai nĩ amenyaga atĩ tũtingĩhota gũthondeka nyamũ ta icio cia industry icio cia nuclear agĩtũtherũkĩria maĩ na maĩ mahiũ na tũti-exploitĩte ona 1% ya geothermal na geothermal nĩ raithi tondũ wacimba gĩthima kĩu rĩ kĩrĩ kũheaga thitima ũrugarĩ ũcio steam o mũthenya no rĩu nĩ tũratũmĩra birioni nyingĩ mũno gũthiĩ na gũkũ marindi kũgeria gũthondeka kĩganda kĩa nuclear ũkona rĩu
akiri citu na priorities ti njega nĩ itiganĩte ti njega na tutinyitanĩtie ũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia tondũ ũngĩta nyumĩte Rift Valley na thomini na kũrĩa North Eastern na kũrĩa mwena wa Turkana nĩ thomini na kũu no thiĩ ngĩkuonagia harĩa harĩ gĩthima gĩtagwo hot water springs iria ingĩtũhe okay handũ hothe hot water springs hena potential ya geothermal no engineers itu rumani Mombasa makĩgeria gũteitha andũ a Kilifi metĩkĩre nuclear power yako ũngĩthiĩ Baringo na gũkũrwagwo mũno area yothe nĩ ya geothermal na no tũthondeke thitima njiganu tũhe nginya mabũrũri ma Europe tondũ ndĩrĩ na season na ndĩra depend na winter kana summer ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ tondũ maũndũ mothe makome mentality na tarĩu nyonaga funny enough tarĩu a Kenya bado no we litter no tũteaga gĩko bara despite gũkorwo tũkĩmenya hihi effects cia ũrĩa gĩkoragwo kĩhana in terms of kuhĩrĩria ũndũ ũyũ ngoro-inĩ citũ tũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩathũka ti acio elite ti delegates mekũhutio mũno nĩ ithuĩ na rĩngĩ nĩ wĩingĩranĩte na ciana na aciari ao tondũ na mĩtĩ mũkĩhandaga community hakinya nĩ mĩonere itũ ya maũndũ rĩ tũrona maũndũ atĩ hakinya nĩ marĩa matũrigicĩirie nĩtũũnĩte nĩtũmenyete effects cia ũndũ ũyũ kana tũiguaga cirio haraihu ground ihana atĩa mũkĩnjũria ũguo ground tarũ kwĩna kĩgomano gĩ gũkũ augire atĩrĩrĩ tigitũ nĩ gĩacio so how do you expect me embrace kaũndũ gaka niĩ ndĩ ground na inyuĩ nĩ inyuĩ mũra discuss nĩ ndĩraigua effect no ndĩrasink haswa tondũ ona yasinkire acio nĩo mara discuss na kĩrĩa gĩatigwo gĩtiranginyĩra koguo it's a lot of work no nĩ tũrageria still na kĩhonia kĩa maũndũ maya rĩ no roigire our problems are with us nĩ funny enough nyonaga ũngĩthiĩ kũrĩ andũ ono moria nĩ moe ũrĩa marabatara gwĩka nĩgetha mahote gũkorwo magĩka ũndũ ũcio so maybe mabataraga gũtindĩkwo o hanini mũno no tuone scenario ndĩrarora rĩrĩ nĩ tũrĩ mentality ya serikali saidia you see it's not always about the government what about you when nĩkĩ ũreka what is Wanjoki doing ni ndĩ Wanjikũ nĩkĩ ndĩreka nĩ tũrĩ mentality ya thirikari ĩreka what about us koguo ithuĩ it's a mentality issue ta thirikari tangĩkorwo gote mahuti maya niĩ ndĩraterĩ we are not doing let's discuss the case of Nairobi you know the governor ndararogota takataka but who littered no ani tohoro cio so ground I don't know we still have a lot of issues tuna issues nyingĩ mũno and especially coming from town all the way to the villages ginya icagi-inĩ ndũ icagi-inĩ tarũ ũrakora mũndũ ndararĩma kana mũndũ nĩ athiĩ harĩa rũĩ hake nĩ ahanda hau handũ hahande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha maĩ macio mathiĩ na mbere na gũflow nĩ wathiĩ harĩa rũĩ rwambagĩrĩria nĩ waha pollute kana nĩ wathũkia environment iyo already nĩ woko affect na kwaga mbura kana nĩ ũgũtũma rũĩ rũu rũke atĩa rũme then koguo ona ithuĩ enyewe nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩcenjia mĩonere itũ ya maũndũ nĩ tũrabatara gũtaũkwo effect ya maũndũ marĩa mothe tũreka tũmenye maũndũ ma mothe matũrigicĩirie nĩ mambagĩrĩria na ithuĩ na no ithuĩ kĩhonia nĩ twĩna ihonia no ithuĩ kĩhonia gũtirĩ mũndũ kuma na kuu ũguo na nĩ ndiga gũkonja ĩno ona ndionire nginya gũkĩrwo andũ mathiaga atĩa participation tondũ ndonire nĩ kũrarĩra andũ meyandĩkithie ona ndũngĩmenya tondũ kũrĩa mathiaga website-inĩ kana kũrĩ ndũ wekire following ũkĩfollow that page kuona nĩ ũririkanagio no ũngĩmoria maũndũ marĩa ma discuss ũmũthĩ rĩ makũ affect mũkũrĩma atĩa kana bũrũri ũrĩkũ wĩna example njega tũngĩcopy gũtirĩ Madam Wanjikũ nĩaugĩte
kwa ground maundu makwa mari tofauti no actually ground ndicenjagia okay nikicenjagia ni akiri cia andu aria mekure iguru aha na akiri cia andu aria mekure iguru icipagwo ni interest ciao maundu ucio ndari taruguo aiko mbeca ni ciarehirwo cia ntwahirwo mbeca ni ndu wira wa twarutire ri kana tungiruta ri mukulima no fatire gukorwo akiheo mbegu aheo opportunity ya guthondeka biogas taru wagweta villages icagi icio cirerwo andu matemaga mitima niguo maruge na ngo kana ni ndona maraheo biogas kana I mean mitungi ya gas ino LPG handu merwo tondu mwina ng'ombe na nguku ri muthondekai biogas onako itagwo community biogas taru andu amikara hakuhi makuhaniriirie no mathondeke biogas imwe na mateithikage hau na biogas yo tukenera mateithia na gas na ikamateithia na fertilizer no ru ideas ta icio citire kuo which is nĩ mwega tondu warĩrĩ tondu ngĩona makiuga ona nĩmekĩte kwerũhia kũririkania ũhoro wa sustainable development in that nĩtũramenyera maya maturigicĩirie no njiarwa citũ rĩ aya marakĩhanda mĩtĩ na Wanjiku nĩ makakenera tondu nĩ tũgwĩkũria tũgũkorwo nĩ tũrahota kũhanda mĩtĩ na fertilizer yothe then kuguo ona hakinya ni sustainable development akirwo ni kurinyo ndo ucio ri ni tukinyite handu tukariganirwo ni tura develop not sustainable ati aciana citu ciahota gukana safa muno makiria kurira ithuĩ turaigua yeah kuguo ona hakinya ni sustainable development goals ici ri ni urona ta hihi ona ria tureka maundu ma gucenjia maria maturigicĩirie ni turaririkana undu uyu wa ciana cia rucio ndigwiciria ni turameciria muno though as more a lot of ikundi nyingi citari cia thirikari ni cirageria haria ciagirire no mostly ru thina uria ukagari augo horo wa interest turoraga interest yo muthi na nikio turenda kumitua lifestyle hari ciana nigetha ona makahota we protect rucio tondu uria mwana wa muria niguo akuraga so a lot of things not to assume tutirarora rucio kana sustainability but I think a lot of these meetings should happen nyodo wa kurora rucio tondu already today we are affected what we can do is try and correct our mistakes while we correcting them nyodo wa rucio rungirwa yes kindu gikirwo muno ri hena undu na hena maundu matatu twaririe wa mbere ni climate change na hena kindu gigwitwo waste management na pollution na ni ndereti nene muno makiria he kirathi twathomaga turaririe horo wa industrialization ni uria tuthiite na mbere na gukura na imwe riu uroririe atiriri gukura gukuri is it really good kana turakura tukimumuraga na mwena uri ngi tondu nitwekireire industrialization muno makiria ikana technology kuhuthia maundu no hakinya ni pollution ni twahota gukorwo turaka tukimumuraga handu hanene muno maendeleo makwa makirehe magithukia really tondu riu tuika ate tuga ate korwo no tuge na ngari nyingi Kenya ri no tukorwo twi mbere muno no riu nigukinyite handu ati ndukwe matereba mawira no riu tukinyite handu ngari riu ya thitari na ndereba ikwina cio ikwina ringi haria ringi bururi ta na America na Europe no makorwo matari na matereba akuigana ri ithui guku Africa turero ngari icio citire na ndereba na yuthi itu matina mawira mamilioni ma youths matina mawira no urauga atiriri ni tuthi na mbere tuhe ngari citari na ndereba na tuthi na icio cia citaratumira maguta no ungirora sustainability ni raga tondu riria urigia na ngari ciothe cia Uber sorry Nairobi taxi irathi itari na ndereba ri mundu ungiratwara ri eko na hindi ira operator kuria America ngari yo tondu niyo mena system koguo niyo maraheo mbeca cia kuiga ngari yo bara koguo no tute opportunity ithu maendeleo maitu mabatiĩ gũthiĩ na direction ingĩ okorwo nĩ mũrĩmi akagĩa na opportunity ya gũkama ng'ombe na macini no kũhe ng'ombe na gũtuĩra nĩ mũndũ ũraruta wĩra ũcio koguo harĩ mũndũ harĩ ona wĩra harĩ tondũ wongera efficiency no ndũneheria mũndũ ũcio ũngĩrarutire wĩra
Conference yo kukwetete da irari India irari ya CEOs kuma thĩ yothe. Okay. Na irari topic yao yari sustaining business through integrity and trust. Okay. No tuge tuli na sustainability no ngirona kana undu ucio nuratunya mwananchi wa kawaida opportunity. Koguo ungiriko na business igukura inine opportunity ya mundu we sustain ri tubataire kwithema nayo. Koguo maendeleo magu wagweta no makorwo mari mega no tuma shape ithuĩ tuge witu ri tutikenda ngari cia gwitwara. Tondu na twina andu aingi mangitwarithia ngari. Tungenda machine cia robot ya kuruga nyumba. Tondu nitũrakora tukani kuri na robot iroka cia chef ukuruga irio kurugira ngima keke. We goko karia Oi robot tondu ithu tutituraga andu na njugaga we na wajiko mwaciarirwo ni gicagi kianyu niguo mugateithiriria food chain ya kukwanyu irio cia kukwanyu. Uri ugiciarwo ngemi iria ciagirwo ri maugire uyu ni agaturimira ungikorwo no twakweheria haria part ya gutwarithia na mbere undu uyu yanyire mundu ura decide ati we ndubate uko ukicontribute hari food chain kana irio cia uria village yanyu ikona irio ri ni ahititie tondu kuma ndemina mathathi ngai athondekete ati ruciaro njero no itigagira ino ingi maundu ni ndiganiro riu ungiuka tugete watigira robot wira wa kuruga robot wira wa kure wa uthondeka rugiri muci no watigira robot gutwarithia ngari gutwara mwana cukuru wakinya handu na mwana ucio ndakona wira ndu already ni hanete wira ucio ko sustainability ni na bata muno twika maendeleo na riu tukikweta horo wa environment oro wa waste management waste niyo koretwo iri kindu kira kira contribute muno ithui humanity kana andu ukorwo tuki nitara ugiwa nindi turi akiria mwaki wa gututogereria tume thi no na waste iyo tugwetire member wa kuri waste ya mai waste water ni kuri gas chitagwo methane gas. Methane gas ni iratukanira handu hanene muno guthukia rĩera niguo tukona climate change. No riu ungithikiria yune ya matiko gweta horo wa methane gas na target ile ri hakuhi muno ni ya 2030 kunina methane gas by 50%. Okay. No matire na idea imekunina atia no aria mari na idea ni kuga tunine ng'ombe na guku mathai matige kurithia ng'ombe niguo gutikage na methane gas tondu ng'ombe kihuhia ni rutaga methane gas kuma acha ni kihuhia ng'ombe kuyarutaga methane irutaga methane gas nda yayo ni ri ni ri thina ucio wa ukorwo ni ngunike karuta methane gas. When twariti na ya ati twina solution ya kunina thina ucio ati ona wahe ng'ombe product iyo ikatiriti ni rahota kunina gas iyo kuma nda ya ng'ombe no ine matingi gweta undu tocio. Okay, haya gitombe tuikirie ni tugucokereria kahinda gatakiri kuraihu turari horo wa maria maturigicairie tukirongoria kigomano kiria gikuo kirathi na mbere tha ici guku muciini wa Nairobi na ni guthianga we thiku itiganite o tuikarite thi tukiaririria maria maturigicairie maria maratuhutia muno ithuĩ na ni tukakiyuria atiriri tondu marakiheana marira gukome effective inclusive marehete andu othe tutigitwa twabe tukirie tugicokirie tuguthi na mbere na direct tunaguna ngirie ciringi 300 ciringi 1,100 kana bonus ya ciringi 10,000 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 137171 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K nĩ wĩkĩre ciringi ciaku 99 nguna ngirie ciringi 1,100 1,300 kana bonus ya ciringi 10,000 no reke twabe tukunde maĩ tugire nditi twacokirie na direct itu ndukae gũthiĩ haraya. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Mamiseni gari hapa tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nyitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Ushira muciagete wikare. Iyo angesindwe tie umba ongore. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Bire mokenu. Itia waku turuthie. Bire mokenu. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ. Bire mucemanio na ndĩra kinya tene. Bire mucemanio na Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria Nĩ gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa urokaigara njikire runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV mwiroreri ngagikunyita ugeni o ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tukiaria maundu maria hihi no njugire ni matukuhiririe muno makiria hihi maundu maria ngiuga ni maboaga andu marari uhoro wa maundu maria maturigiceirie no reke ngwire last week ni murakomire mutari na nguo tondu wa urugari no guthie na mbere waikara uguo he hindi twaragia ha tukaria he andu ahotu nginya kundu gutari kwaga irio gukaga irio tondu gutiraura uria kwagiriire imera igacenjia
irio iria twahandaga tu tukoragia na kihumo tukaiga ni twahandaga mbembe irabatara gukura gwa kahinda tha ici ndungiri kuhanda mbembe yo tondu ndui mbura ekurira ha riua rikwarira ha twathanire migunda itu twakora irio ikurite cikarega guthie na mbere tondu gutiri na mbura no twacoka baranginyo hi ni maundu maria twekite mangi ni makureherero nigio turakiuria ihonie ciena ithue enyewe kana ni tuguthie UNEA kana tutiguthie thothe tingikiganira UNEP na haha na jamu ringi ikoro kundi hana uri etarie no ni tugakiuria atiriri nie nawe tungika atia nigetha tutigirire ni twebanga na ni twabanga ruciaro rwitu rwa rucio tondu twaga gwibanga ni tugubangwo no reke nyambe nengerie muhotani cekeri ciake ciringi 300 haria thini wa M-Pesa paybill ni 137171 account name ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na nigukunengeria ciringi 300 twina muhotani aretwo Naftali Kariuki namba yake niwe kire hau na kihotania ciringi 300 niwe gandike munengerie cegeri ciake. Naftali we mwega? Mwega muno. We mwena uriku? Yes, wasatetu. Ateku? Tetu. Tetu Nyeri? Hana atia kuu? Uku no kaheho. Kwina kaheho? Kwina kaheho guo kuhana kura no gutikiurite. Ni guthimbite gutire kuraura bado? Bado. No gakorwo kigeria munyaka waku haria thini wa 137171. Mane kugeretie ngemwirora ndio wira-ini haha. Ni wewe hotani ya ciringi 300. Yes. Yarogarwo ma. Ni. Ndiracokia ngatho. Icio cioka nginya Nyeri. Nduraga ngaragia at least umuthi ona andu a Nyeri ni maigua kwi mundu umwe wao wenyitira kindu niguo no gitinde wega. God bless you. Asante sana. Haya twethira mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi ngwenda tukehe kindu gigwitwo na rira gweta horo wa irio na mundu gwitwo Wanjiku neraria muno passionately uhoro wa irio kindu gigwitwo food security na bururi uyu tubutikaga ngirigaca niguo munyiginyigi wa ndio kana no guo bado turi niyo backbone ya bururi uyu witu no ni urari horo wa kindu gigwitwo na ugwenda udaririe irio njomi uguo ni kuga tena twarora food security irakuruhana atia. Aha, tuko discuss uhoro wa irio njogi. Wari uhoro wa ngaragu. Yes. Taru umuthi ungithie thoko ri. Ukore marigo ma metagwo mama hathari. Ni uguraga? Uthi ukore nyanya tari na karaundi karia kega. Ni uguraga? So daga perfect, we dageria perfect. Yes, rure nyanya ino yukaga ya double kana karati ino yukaga hua no ndi kana wana miona ugakora wa rwege. Ona ngwaci ugakora ngwaci ndiri na shape ire igukenagia. Uthi ukamitiga thoko. Yet o ithuere ni turathi tukambiria kuhoa irio na nja ciko cigateithia andu aturukana. Yet twina irio ici nyingi. Ugathi ugakora kabici tari na gicipu kiragukenia. Handu ho mioe tucionganyiririe ciothe hamwe tuhe acio marakua ni ngaragu guku gwitu kana tumeke kindu gitagwo value addition. Okay, now let me explain. Irio njongire ni irio ici citakoragwo ciguana uria tupasivaga. No the nutritional value ya irio ici no uria yagirire. Nyanya etari perfect neno tureta nyanya njongi. The nutritional value is the same. One, twaga kuria nyanya no njongire tumitwaraga kiara-ini iga produce gas ari uhoro wayo itagwo methane iria rarehe effect no reto climate change. Now let's go back to development again now. Tugioya nyanya ino ri ni tuguthondeka sources. Tugiona nyanya ino ri tuguthondeka factories na industries. Ikwandika andu itu wira iguteithia kona ya Kenya imwe irakua ni ngaragu ni kwaga kuraga murimi ngoro na the same time no yateithia environment itu. Koguo maundu maria maturigiceirie bado no meka atia? No matindika. Yes. Okay. Huo ni tugo no kona na mitaratara yo ya kana arimi guthomithio maundu maya na tuhuthirio maundu ma makuhingura factory especially tondu wakiuga atiriri agriculture niyo munyiginyigi wa bururi witu. Now agikorwo ndiroka guteithiriria agriculture ndikinyihanyihirio bado maundu maria mangituma hingure factory ngiteithiriria kindu gigwitwo irio. Iganda kuhingura iganda ni kuri na kihingisha kinene muno. Ni gukorwo na kihingisha kinene muno na kinya ndumenya ukwambiriria kuno kurikireria ku. It becomes very complicated. Ko no kwenda guthie gicagi-ini kiu uhingure kiganda uteithie community ya certain community
ni uremagirirwo tugirete in an African setup mu Africa mwana giciaro ni akorwo guteithiriria itura gukahuna na riu ni turacokete tugakinya handu turera ciana citu cithie murimo murimo ndukona mawira na kuu nikuo kwina mawira na migunda itu okay the victim kuria ndaciarirwo ri batai ko ngirima ku ndirithi itura riu ri irio no riu muciari wakwa atumagira ndawa cia chemicals kurimira tondu riu ndari na labor force ciana ciaciaragwo cirĩ nyingĩ nĩguo igateithia kũrĩma no gũtirĩ mũndũ gĩcagi mũkũrũ wa gĩcagi no ũthiaga mũgũnda wika koguo nĩguo gĩteithĩrĩrie rĩ agatũmĩra chemicals cia kũnina ria na chemicals ici nĩcio iracoka gũtũrehera mathĩna mĩrimũ ĩyo tũkĩrĩ Nairobi nĩguo rĩu tũrĩmagĩrwo nĩ andũ kũrĩa gĩcagi no rĩu irio ciakinya gũkũ Nairobi igakũrehera thĩna wa mĩrimũ ta cancer diabetes kidney failure koguo no nginya tugerie kwirora thirikari handu ha kuheana opportunities cia guthii mawira visa no iga kwina visa passport citereirwo kindu ngirigana na mirongo iri uguo andu acio marathii guteithia mabũrũri mangĩ gwĩkũria na rĩngĩ kũmenyerera andũ arĩa akũrũ most of the ĩrĩa ĩrathiĩ na kũu nja nĩ ũndũ ũtarĩ na umithio tondũ ndũngĩkũria bũrũri na approach ati we ni uri tiaga guteithia bũrũri fulani magĩa na mathĩna ma mĩrimũ ya andũ akũrũ no gũkũ tũngĩthiĩ na gũkũ North Eastern twanjie kũrĩma mĩgũnda itũ matunda ma avocado tukende twa export ithuĩ no tũkũre tondũ no ũtigĩre mwana waku wĩra ũcio no wĩra wa mũrĩmo ũramenyera mũndũ mũkũrũ mũndũ ũcio angĩehera we watigwa ndũgũcoka mũciĩ ndĩrĩ na future ndĩrĩ na sustainability ti ũndũ ũngĩtũtwara kahinda karaya na hau nĩho ngwĩciria tũrorera haha koguo ihonia citũ hihi nĩ cia thaa ici now and now rũciũ rũkerĩrĩra God for us all. God for us all. Na hihi tondũ gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa gatandatũ so meaning nĩ gũkoretwo na cikaro ingĩ cikoretwo hau kabere tondũ nĩ ngwĩciria nĩ ta mũtugo nĩguo nĩ tondũ happenaga no in fact nĩ warĩ mũrarĩria ona nĩ tũĩ next year 2025 kĩhinda ta gĩkĩ no gũgekĩka ũndũ ta ũcio hihi no twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ tũikare thĩ tũrore maũndũ marĩa manendekithio hau kabere rĩ nĩ atĩa twĩkĩte handũ ha kũrehe maũndũ merũ ngwĩciria ona tũkiuga rĩu twĩkĩte mũtugo ona ithuĩ enyewe twĩkĩte mũtugo tũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ thaa ici mathiĩ na ithuĩ twehere ithuĩ tũraruta wĩra ũyũ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩ how about to continue a conversation ĩno na gwathio nderetie na mbere tũgokaga gũkũ tũkarĩria ũhoro ũyũ nginya tũiguĩke tũtingĩaria ũmũthĩ na rũciũ twage kũiguĩka mũthenya wa gatatũ thaa ici ithuothe twĩ igũrũ wa inegene tondũ kwĩna ageni me gũkũ nĩguo mararehe jamu mararehe jamu nĩtũranegena nĩ ũndũ wa jamu yo mũno no rĩu wona mathiĩ tũtithi na mbere na ndereti ĩno nigetha rĩrĩ rũciũ rĩ tukahota gũkorwo na sustainable development sustainable agriculture kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo namo sustainable food security koguo ona ti ũndũ gũthirĩra haha ona wathira kũrĩa ithuĩ ground nĩ tũthiĩ na mbere na gũtwarithia ũndũ ũyũ na mbere nĩgetha tũrore ũrĩkanihe andũ tũgũkinyũkĩra nĩ njũĩ wanjũki ũcio nĩ ũndũ wĩkaga mũno makĩria we wokĩra azin ũcio nĩ tũkinyũkĩtie makinya niĩ ingĩciria ta thirikari no ĩnyite andũ acio maratuĩka marathiĩ kũrorwo na kũrĩa mũrĩmo rĩ tũmathondekere mĩciĩ gũkũ Africa kũndũ gũtakagĩa na winter kũndũ gũtakagĩa na summer Kenya gũkũ no tũretarĩ na air conditioner no ngĩthiĩ kũrĩ mabũrũri ta Saudi Arabia no makoko na air conditioner nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ kana kwĩna heho gũkũ Africa tũkĩoya idea ati gũkũ Kenya no tũmĩtue destination ya families icio ciraremwo nĩ gũikara kũrĩa kwao kana rĩngĩ mũndũ ndangĩmenyerera tũgĩe na mĩciĩ onakorwo ĩtagwo Airbnb
irina ya andu acio akuru tumamenyagirire guku tuthondeke medical kira itu mundu arugirwa ndangibata utengerio nja andu acio moke tumahe opportunity ya gwikara guku Mombatha mbeca icio marariha na kuria moke marire guku na ndio nduko twikuria industry tugukura ukira ithuothe gwingira ndege twikore kuria ukukera wanengerwo cio mutumia cio mukorwo mamenyerere na no natigire miaka 3 kuko no amya contract yakwa ni amya 5 ino miaka 3 ndingithira turekete ugo ni ndu sustainability tucenje meciria maitu wakorwo ni kuhanda miti ugo arahanda wajikora handa miti macukuru tugeria kuhanda matunda tree fruits. Okay. Ati in future shukuru no hata contribute hari economy yayo na kuthondeka matunda na mwana amenye uri ithondekagwo ya tondu ona twage na robot irathondeka irio nyumba muda utikurage na artificial method ya guthondeka irio koguo no mwaka murimi akage na murimi wa kurimira andu mage na irio oro wa waste management ni kindu kirina thithi muno gukorwo ati riu Nairobi uguo tukoretwo turi na uni ya 6 tutire na kindu tungionania riu ndandora dam site io haria wathie Mombatha Kibarani wathie Githumo kuri handu aragwetwo hena thina no ni turi na policies cia guthondeka environment no tutira implement hari maundu maitu ma kimuthenya ndionete ya ada magera expressway kwina advertisement tikana ari advertisement cikiretwo no gutire mention the environment ugira expectire yunia gutire ndiona tari hash code kana nyamu cia betting ile kiroko sustainability ulipata turina message mundu uka Kenya akahura bica akauga the expressway ndirona airport ndirona national park na ndumakisha othe ara me uko agenia ciothe mekirwo bathi matoro national park imone no kuhoteke mabũrũri ma Europe tondu matwiraga matire nyamu ithe twina nyamu ni tuhotete kuiga nyamu citu wega na no tuhote ku maintain kaundu kau na guthi na mbere ona andu makiongererekaga tumundu tu ni tubatarire gukorwo tukicagi contribute hindi no ya environment na Kenya fatio ku ikiendia kuri tourist ara maguka andu kuri mundu lazimishiro guka kuma Japan ni ndo conference ndareciria no ke Kenya twete ko twina njira ya kumaguciriria mtu ona mangirambire kurehwo the national park matana tumoni twina example njega alright ngatho muno no njire ndete no tuthie na mbere muno tondu ni ndora ni kuhiria ngoro cianyu muno ni njui wanjiko o ni undu wikaga wira mwirari thini wa kamera eno anginyitanire nawe atia mungihanda miti atia ciana citu ingiuka atia kuhanda miti niguo tukimenya haria tugukuona okay to mundu othe ngenda tunyitanyire na kuhanda miti no aturore web pages ini citu no mutu invite at any particular point had mugenda kuhanda miti ni tukoragwo na expert bado no tumuteithiririe na kumenya miti ria mukuhanda kuria guothe mugenda kuhanda ni twikaga cleaning exercise planet patrons niguo twetagwo niguo nginya social media nginya social media niguo twetagwo planet patrons all our social media pages Facebook, Instagram, Twitter niguo twetagwo and also our web page. Okay. Yes. Ni ngatho muno muthina bena kuruta cio wira mwega Wanjuki. Thank you. Ni njitagwo Daniel Wanjuki, director wa kambuni ya Save Africa na muno ni ati ni tuthondekete solution ingina thina wa methane gas thini wa waste uhoro wa ku manage waste itu na product yo itagwo EcoTreat with digester ni twahotire ni hotete nginya guthie thini wa mabũrũri mangĩ thini wa thi nigukorwo ni ninaga methane gas atire njira ingi ya kunina methane gas utangitiga kurithia no riu wina EcoTreat ni urahota kugucenjia nginya environment ya nda ya ng'ombe tukateithĩrĩria andũ gũthondeka system cia waste water management kana gũthambia maĩ marĩa ma gĩko
njũĩ ici maĩ macio magatuĩka no mahũthĩke kũrĩma nyeki na matunda na nĩ tũhotete gũteithia industries nyingĩ kũnina methane gas na njĩra ya gũtũmĩra product ĩtagwo ecotreat. No no atuone na njĩra ya ng'enda cia social media twĩtaga EcoSave Africa on Twitter, Instagram, njĩra ici ciothe nĩ gũtũnyitithia EcoSave Africa. Asante sana na mukiye na ihinda riega na tuguo Wanjiku akiuga ndereti nithie na mbere nĩgetha tukore kana hena kinyukie makinyo manini tukaga one step at a time. Mwirari wa Kameme TV tutikire tukinyie hau kana twikire gaturumo thiini wa ikerekari no tuguo wakiuga kana Wanjiku agitwira tutikanine ndereti no haha tuthi na mbere na kumiariria ungikorwo wi hau no hote kuheana information ku we ni uyu ndu no ukorwo kihanda miti kana undu wothe urio ungika uturia wa ngare mathi we no ukorwo wika hummingbird kau kanini gya ukorwo gagikondu wa ukorwo giteithiriria tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ni tukorwo tugikiaria uhoro wa muturire wa korwo ukiuma guku uthie bururi ungi tondu ni twendaga muno guthie gwetha greener pastures no greener pastures are they really green na ukienda guthie bururi wa nanja kuruta wira ni maundu marikwa